Ũritũ wa itu rĩrĩa rĩrĩ rungu rwa itũra rĩa Maraigucu mwena wa Naivasha no taguo ũrĩ ngoro-inĩ cia aikari akuo. Gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ matũngirwo nĩ ndeto ya kĩeha ya kũrwo nĩ andũ 7 moĩ wega. Mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ andũ 9 mararĩ ngari-inĩ ĩno mũthemba wa Probox makiuma mwena wa Maraigucu gũthiĩ Kinangofu. No makinya Gĩthabai mwena wa Njabini, mbura nene ĩrĩa ĩrathiaga na mbere kura ĩrahĩngĩca ndereba na maragwa mũtaro-inĩ ũyũ. Ici arĩ o imwe cia indo iria itigĩtwo cia kuonania hathara iria itigĩtwo nĩ mũtino ũyũ. Harĩ aya, erĩ no marahonokire. Kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ kũrarĩ na kĩbii mũno mũno, ndona ngari ona ĩrathiaga kahora. Niĩ na gĩtũmi kĩa ngari ona thaa ici ndirĩ ndĩramenya ngari ĩrathira tondũ kahora karĩa ĩrathiaga ĩrathiĩ ĩkĩhũra hazard. Ĩto kwĩna nduma biũ na kũraura. Paul Kariuki arauga arahonokire na njĩra ĩna kĩriga. No Ngai nĩ mwega tondũ ndĩrageria gwetha nginya ingĩona ha kumĩra na no ndĩrahotire gũikũrũkia gĩcicio kĩa ngari haragĩa kamwanya. Ndĩrehatĩrĩria itekũrĩa kũmenya ngũthiĩ kũ kana ngũthiĩ kũ, no nĩ ndĩrakiumire. Na igeria rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ andũ a itũra rĩu rĩraringa ihiga kuona aikari mareciragia nĩ mĩkora ĩramahobanagĩria. Ona ngĩthiĩ mũthenya nguga atĩ andũ he mĩciĩ tondũ ndĩrageririe kuga mbu mũno, ndĩrahũra nduka, he nduka hau o hakuhĩ hau, ndathiĩ mũrango-inĩ no wa cuma, ndĩrahũra mũrango, ndĩrahũra mũrango na hinya mũno, ndinabanikĩrwo gũteithĩka harĩ mũndũ ona ũmwe. Mathiĩ metana gũkũ ũguo kũrarega gũkĩrwo tondũ andũ mareciragia nĩ aici tondũ kũrakĩrĩ ũtukũ, no menya thaa icio nĩ ũtukũ mũno. Na angĩgakinya Maraigucu gwetha ũteithio kuma kũrĩ andũ ao, arakora arata ake makuĩte. Kĩndũ thaa 9:30 ũguo he ngari ĩgereire haha yoaga iria, nĩ ĩgeririe kũmaokoa no already mauma aku nĩ ngari ĩkũgeragia gwĩka atĩa, kũgucia, ndĩnakĩhota. Nyina wao aihũirwo nĩ maithori makuona nĩ angĩrorirwo nĩ mwana wake wa mbere. Mbere ndĩ Ngai ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũhonokirie tondũ angĩrĩ mũtino-inĩ wa maũndũ ma marĩ othe no hau akinyĩte rĩ nĩ acokerie Ngai ngatho na aigue na kũgarũrĩra ere Ngai amũgarũrĩre mũtũrĩre wake. Andũ a itũra macokanĩrĩire tũtutu makĩgeria gwĩcũrania kĩrĩa kĩgũmĩire itũra rĩao kuona mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ merĩga kũrwo nĩ andũ 5 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. 7 aya matwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Naivasha nayo ngari ĩrĩa marakuĩtwo nĩyo yatwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Magumu. Nĩ mũtino ũrĩa ũtigĩte itũra rĩmwe rĩgĩcakaya kũrwo nĩ andũ 7 na gũkũ makĩharĩria mathiko ma 7 aya, erĩ nĩo marahonokire magĩtigwo kũheana karũgano ka ũrĩa marahonokire, karũgano karĩa onao ene matarĩ maramenya wega ũrĩa kũrathire na mbere. Rũgano rwa Maraigucu rũrĩ gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa rũgano rwa ngero ya hathara ya mbura icigo-inĩ itiganĩte. Barabara ya Mombatha gũthiĩ Nairobi mwena wa Makueni yuma thike nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari. Mbica no ĩyo mĩena ya Karatina na Makueni kũrĩa maĩ na hinya wamo mararũgamia mĩhang'o kũndũ gũtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.